Rĩu KCSE results are finally out. Ũmũthĩ arĩguo igũkoragwo ikĩririizwo na andũ kuma o kĩroko nĩ makoretwo metereire mũno mũthenya ũyũ, na ũmwe wao arĩ Joy Janet. Nĩ ararĩ among the students arĩa marakorirwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE last year, na nĩ ũmwe wa arĩa megũgĩkoretwo metereire results ici na njĩra nene mũno, metereire mũno kũmenya what they have scored, ũrĩa marakorirwo magĩ perform kĩgeranio-inĩ gĩkĩ kĩao kĩa mũico gĩa KCSE. Na of course nginya mafans ake kuma o kĩroko nĩ makorirwo magĩ camp in her comment section, makĩmwĩra na makĩmũririkania atĩ nĩ akorirwo akĩma promise KCSE results ciake. Nĩ akorirwo akĩma promise atĩ wona ciauma nĩ agĩkorwo akĩmera, nĩ agakorwo agĩshare nao, na koguo magĩkorwo makĩingĩra comment section-inĩ yake na gũkorwo makĩmũririkania atĩ matiriganĩirwo, na today is the day me haha nake metereire mũno akorwo agĩshare results ciake. Na rĩu Joy Janet nĩ agĩkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩshare post ĩno, akiuga atĩ ti kwega, na agĩkorwo agĩta nginya mũrata wake Shiko Alice oke maranarie tondũ ti kwega. Joy Janet akiuga atĩ "Leo ni kubaya, Shiko Alice, kuja tuongee." Na of course mafans ake, tondũ nĩ marakĩmenya arakĩarĩrĩria kĩ, nĩ results arauga ti kwega, nĩ ũrĩa magĩkorirwo maigĩtwo metereire. They have been eagerly waiting kuma o kĩroko results ikorwo ikĩrekererio, na CS wa gĩthomo nĩ agĩkorwo akĩmaiga pending wega, no finally nĩ agĩkorwo akĩ release results icio. No Joy Janet ndaigana gũkorwo akĩ release results ici kũrĩ mafans ake, no mafans ake, harĩ mafans ake henao magĩkorwo makiumbũra results cia Joy Janet, henao magĩkorwo makiumbũra ndeto ici cia magegania cia results cia Joy Janet, makiuga she has passed, na ti pass hanini, aca, she has done so well in her KCSE. Makiuga Joy has scored a B+ in her KCSE, na nĩ ndeto ciamũkĩrwo wega mũno. B+ ti kĩndũ kĩnini, it is a great score, na magĩkorwo makĩ congratulate Joy Janet na njĩra nene mũno. Nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno nake na ndanagĩkorwo akĩmaconora ona hanini. She has done so well. Na oho makiuga nginya aciari ake o hamwe na Shiro wa GP, they must be proud of her. Onao maihũrĩtwo nĩ gĩkeno kuona atĩ Joy nĩ akorwo agĩka wega mũno kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na ona ithuĩ a big congratulations to her, tondũ ma nĩ akorwo akĩgwatĩra ũhotani mũnene. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.